Ni Jumatatu ya mweri 10 mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 kiroko kiega Ngai atunengereria ni ndina mwihoko na kirigiro kinene ati nirari na weekend njega na maundu maku ni matuikite magukinyanira na guku ni kwa Wega TV gitugi kia ruriri ni ndakugeithia rucini. Good morning nigukiire na gwathereruka na no ukinjira kana kwanyu kwina heho kana kwanyu muthi ni koneka ta gutakuheha muno nigetha tukimenye uria maundu maikarite. Karibu sana thiini wa tafarira ya Kiumango-ini, tafarira tugukorwo nawe kuma riu nginya cihande wega thaa 3 tutigire riwa ni ria hiuhia ciande nigetha maundu makorwo makiri mega. Ngakihoka ni wambiriria gwibanga nigetha utuike wa kumagara ni amwitio naguo ni ithayo kiroko githaka muno tugagicokeria Ngai ngatho na gakimenya onawe ni wetereire rucini rwa muthi na njira nene. Nie njitagwo PM wa mbari ya Wamera nacio thweri ria ciaria munathi ciegaragaria ciakoma na ngara ikiuga hayawi mwishowe huwa. Muthenya ni wakinya nigetha twambiririe tafarira ino na uthiu mweru turauga ni uhoro wa gukorwo tukiri na hinya ungi wa guthiathia na mbere na nigetha tutuike agutwara ndeto ya umemerekia na njira igwete na ni tutikite rucini rwa muthi kanda ya kuria Elbagon. He's back. Good morning. Good morning sir. Yes, kwa watu ya riko muno ni jundi urigite gukira tene yo urigite gukira tene gacoka ngahakwo maguta na gatutirwo githweri rĩrĩa ndikĩrĩga nĩ tene nĩorete siku ya Kiswahili duniani ngwĩtigagĩra ndikae kwĩrũma rũrĩmĩ wabuatithania hĩti no hĩti na mũno mũgĩkunda thĩna na hĩti no koni R na L nĩguo nginya gũcigwetania haroka kaũndũ kĩega rĩu na hĩndĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na ka discussion nĩguo tuka nĩ R na L tondũ rĩu ũgĩcigweta ũrĩa cigwetagwo nĩ arĩa angĩ nĩ ũgũkora ndũrĩ na gapici kanini ka rũrĩmĩ na nĩ ũmenyekaga he mũndũ kwĩra ongea tena aenda kuigua haraka na L kari kuma wega. Otherwise God is good all the time. Yes, and all the time God is good and that is his nature. Yes, na tukarikia na wao baadaye kawao kauga ko no ginya kaugo riu agakajire na ciana cia church school ndikakonyu kana kuri church school witu ni Sunday school. Oh, Sunday school. Oh. Yes, gwĩcia nĩho manio mambĩrĩirie na inyonaga ithuothe tauga no nginya tũrĩkĩrĩrie nĩ hega mũno makĩria na niĩ ngakena mũno nĩ kũnyitwo ũgeni gũkũ arĩ Kiumango-inĩ nĩguo tũtiakĩrĩ gũkũ tene tarĩ gũkũ tene ũgĩcoka ũgĩcembia ũguo naguo kwĩragwo kumagwo nĩ gũcokagwo. Yes, karibu sana ndũkanaringithie mũrango nĩguo ũhoro ndũĩkaine rĩu niĩ na mwĩrori twakũnyita ũgeni na moko merĩ na nĩ ndĩrakĩmenya nĩ ũtũharĩirie maũndũ maingĩ muno ma nigetha mwirori gakorwo informed ukamuthomithia ona ho kamukenia. Asante sana. Nĩngĩcokia ngatho cia mwanya mũno makĩria toguo wa kĩgweterwo njĩtwo kama wa gĩthĩnji na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na nĩgũkorwo na ihinda ritũ mũno makĩria PM tondũ ndĩramenyerete o ndarĩkia kuga rĩtwa rĩakwa ngabuatithania na rĩa ũrĩa ũrũtwerekagia na njĩra ya ciĩko koguo waigua ndagwĩta ng'endo wa ngumo kana mũndũ wĩtwo Felistama ũgakĩnjohera na ũgĩcokia ngatho cia mwanya mũno makĩria na nĩ tũgĩtithania wega mũno makĩria na ũmũthĩ ĩrĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa mugwanja mwaka wa 2023 nĩguo kwandĩka mabuku-inĩ atĩ nĩ twambĩrĩria kĩanjĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiumango-inĩ tũrĩ twarana nawe ikinya gwa ikinya kuma thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ga kũhĩtũka tũgakomenyithia marĩa maraire na marĩa megũtinda na mũno makĩria mũndũ nĩ akĩenda gũkorwo akĩmenya gwake arĩ gũkorwo ũgĩikara atĩa tũgakũmenyithia rĩera rĩgũkorwo rĩgĩtindia atĩa tũgakũmenyithia mũno makĩria ũhoro wa barabara citũ na mũno makĩria ngathĩti citũ ũrĩa ciragĩkorwo cigĩkiuga tondũ haha no tũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ ma bũrũri maikarie atĩa na atongoria tũgakorwo tũgĩkũrehera kanitha ũteti othe thĩinĩ wa ikĩro ciothe mathukuru nĩgetha tũgakorwo tũgĩkĩmoria ciũria na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wagerera reri-inĩ harĩa wakorwo kiuma tũgatigĩrĩra nĩ twacokia reri-inĩ na maũndũ magakorwo makĩrĩ mega mũno makĩria. Njokie ngatho cia mwanya mũno makĩria. Yes, karibu sana na nĩ twakena na twatĩka gũkorwo twĩ nawe na tũtirĩ twatiga kiugo kiugo no gĩgĩtũtongoragia ithuĩ tukĩrĩithio nĩ mwathani tũgire tũgũtwarana hakwa haha na nĩgetha maũndũ makorwo makĩrĩ mega. Tũkambĩrĩria na kũigua kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũthoma thĩinĩ wa Thaburi 37
kamuhari ka 17 18 na 19 ni thaburi gicunji gya 37 17 18 and 19 na kio kiwekauga atiriri tondu hinya wa aria oru ni ukaninwo ni Mwathani no andu aria athingu ni amamenyagirira. Mwathani ni arumbuyagia aria mamwathikagira na igai riao rigutura nginya tene na tene. Mationaga uru hingo ya mathina, makoragwo na irio cia kuigana hingo iria kuri na ng'aragu. Kini kio kiugo kiria gigukorwo gitutongoria muthenya wa umuthi mwiroreri na undu uria munene Ngai enda kwaria umuthi ni uhoro wa kumwathikira na kumwathikira ni rio ramenya conscience yaku ati undu cio ureka ndiratuma utuike wa kwihia ni tondu maundu maria twiragwo makoni marakenia Ngai undu uria ukorwo gikenia Ngai nawe nduri hindi ukagia na ng'aragu na bururi ungikorwo kiina uria gwikuru we uri ona rwimbo ukorwo utigeirio ni Ngai. Riu muthenya wa muthio kiumagara ukimenye ati hinya wa aria mehokaga Ngai ni kuga ni magutura tene na tene. Niguo andu mari uraganagia finance bill tondu ni irahitukire riu kata tiga gwikira ndu na ndikana kama nirona mundu acemanitie na challenges nyingi no acemania nake aturaga na smile. Ni andu acia muthemba ucio aria mathikagira Ngai ati na ria gwikuru we no akoragwo akimamenyerera. Riu tugaga Mwathani arathime kiugo giake na rio ritwa riake ria muno na rigocagwo niguo kanitha wothe ukoiga amen amen. Maundu mako mega muno makiria. Asante sana. Ndio tiugo na kiugo ri maundu magithie mega muno tungire na Ngai twenda undu gitugutugia riu atiri undu ungi maundu magithie na njira iria kiagirire muno makiria. Ati nake mundu gwitwo Cleophas Marara niwe mwandiki mukaru SG wa UDA na kadeno ri nironeka terabata muno ndirenda itheru no rikania ambitie kuga ati CS ni meko auditing na andu twiciritie te kuhurwo iboko ri acoke tukimuigua thiini wanyu ene nyumba nini kana nyumba nene ya President William Ruto na President yagicoka akiuga mundu wina thina na Marara wakwa oke agoreni na kiugo gia President gigituika nikio wa no jambe no kaindiratiga kwaria no iranegena riu ni arerie mutongoria wa mung'ethaniro Raila Amolo Odinga ndugecire ni tugukiririo ro uguo no kimenye nduri iguru ria watho riu wathi na mbere uguo rathi no tugukuruma niguo kurari tu muno no gwiciria kwina maundu maingi muno makoma makihanika no ngikirora riu ningi mirurungano ya biria mande coka ngegitinde ko Thursday ningi turona yahanika Friday muthe wa saba no ringi ndaiguire ni Wednesday ni kwerikana naguo no gukakorwo gukirurungano na riu akioneka maundu mathi makinyitanaga muthenya tondu ria kwarurungano ni ukurikana ni kurakuria andu tatandatu uguo inde ya saba na indo nyingi ciratuika cia guthukangio tugikia na kamutindo kau riu no kuhota gukorwo gutaikarite wega muthenya saba ndathire tauni kindu githakia hwaini na ndungiuga ni Nairobi yahanaga Nairobi Christmas ni Nairobi Christmas ndanathie ona Sunday kaigire kana Sunday mirango imicoki igagwira yakwa bati uguo ukoraga icoketi actually no this street no igwe kagwe yake hoto ndio wake na taro we ika na aria mukiri na ko ni aria tugaga street families no rona makiri busy riu Friday gwe ahanaga riu maundu makihana uguo no maundu maragithuka maundu mathukite no wega tu ohoto akiuga atiriri wa mwe wacirwo ta wa muru o mundu ari na kindu gitagwo right yake ya gukorwo agithie ko ni kwandamana arakienda no wega na ni njirite gukorwo ngigua ati haria right ciaku PM ciathirira ciakwa niho cirambirira koguo giko we ukunegena ukithukirie wira tutigutwarana wega na ndiwe kana onire maundu ria mahana kuria Nyahururu kwanyitanire muno nginya gwitwo Nderitu Muriithi akorirwo arumiro tangi mahio riu aure ndikika rito mwecimiwa riamba kukana na maabitha wakinya ni watho ri watho ndui ukana u ona ungiona mundu witagwo Willy Mutunga uyu ari CJ na ke ndagirokite kuria Central Police Station kuria Nairobi mena kadaina bathi muthenya wa umuthi itago Boniface Mwangi muthe ni gwa gutha forte leo meitaga activist na okuria mageretie kwiyumia riri ngiri bururi ni kwaga waga andu agutengera tondu ndirarikana nginya he mwandiki witu wa mohoro umwe mundu ukumenya muno kairitu getagwo Jambi handu aumirite
Andũ no matengere. Andũ no matengere nĩ kĩrĩa nĩ kanya mataheagwo. Mataheagwo ga gũtengera. Gwĩciria nĩmekwenda rĩu makĩmũrĩke maũndũ macio na andũ manjie gwetha talent ciao. Na tũkĩaria ũhoro nginya wa talent nĩ ũndũ wa mahanya rĩ. Mũndũ gwĩtwo Manyala nĩ areharĩria na mahanya metagwo ma Budapest. Rĩu nĩ njamba ĩyo nĩ ĩreharĩria maragĩthiĩ na mbere gwĩthagathaga na magĩtengera weekend nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhota. Koguo nĩ kuga ĩno camba na hihi tũkĩguũria ngathĩti no tũrĩmĩhetũkĩra ũguo na njamba citũ cigĩthiĩ gũtengera rĩ tũkĩhoka rita rĩ tũtikuona ũrĩa tuonete. Nĩ waririkana tũrĩ o haha Manyala akĩaga kĩndũ gĩtagwo visa kana passport ya gũthiĩ gũtengera kũrĩa. Ngũkĩoka maũndũ maya nĩ marore kaũndũ kau gatikae gwĩcokera. Nĩguo maũndũ macio mekwenda kũmũrĩkwo wega kabisa. Hau nĩ hega biũ. Rĩu niĩ ngũikara ũguo ici cia kanitha ndiendete kwaria mũno. Tũgire ithuĩ cia kanitha na ndungata rĩ tũtirĩhotaga gũtenderia mũno nĩ ithuĩ ciagĩũka no nginya tũgakĩhutia. No nginya tũgacihutia rĩ. Rĩu ndĩraigua mũthikabu mũbea nĩ kĩeka. Mũbea rĩ na thori icio twambirie nacio rĩ no cirĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na niĩ handũ handĩkĩtwo handũ hetagwo ka headline atĩ Inzi akufia kidondani. Tioro gũtirĩ itatheko maũndũ makĩhana araumĩte kũrĩa Rũai wanjĩra athiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a rĩ athiĩ harĩa handũ hetagwo Keno. Keno nĩ yatuĩka ikeno. Keno nĩ yatuĩka ikeno na gũtuĩkaga Keno rĩ nĩ mwe taũni iria ikũrĩte na njĩra nene mũno thĩinĩ wa Kenya. Ngĩmenya mĩaka ĩho Keno ndĩoĩkaine no ũmũthĩ ikeno ciothe rĩ ũngĩigua ngogoyo ĩtwaragwo mwena wa Keno ũkaigua mũgithi ũrĩa ũranyita mũno ya Keno. Gwĩciria nake mũbea arakiugire Keno ĩno yagĩa na ikeno rĩ nakenga mĩcere. Ona nĩ njiguaga kaingĩ na kaingĩ rĩ andũ othe akamweretho macemanagia Keno. Tũgacemania harĩa Keno. Menyaga nĩkĩ Keno gũkoragwo. Ken wa mũthithi no atwĩre Keno rĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Nĩ tũtarĩire nĩkĩ gĩkĩ kĩega nĩthiaga kuona tondũ andũ othe macemanagia Keno. Gĩkĩ mũbea nake aronire gĩtikũmũtiga. Nake rĩu rĩ ũguo nĩguo maũndũ magĩkĩhana no ti ũkiuga ũndũ na o kaingĩ ũrĩa tũrauga kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Mackenzie mũndũ arũgama akahorwo arĩ wika kanitha itigana nacio tondũ andũ marumirie kanitha na niĩ ndĩrauga nĩ twehere ha mũbea na ũrĩa arĩ gwĩka icio arĩ biacara ciake no rĩu tuoria kanitha kĩ na rĩu ithuĩ na ithuĩ tũrorota kanitha rĩ ti kuga tũrĩ ega no ũrĩa mũndũ witũ ũtarĩ ũrakinya. It's only that we sing differently. No rĩu ha nĩ mũhia arateng'eria mũhia mwenzake. Ngwĩciria andũ aitũ tũkwenda tũrore na mũndũ ahĩtia nĩ atiga kũrumio mũno. Mũndũ ahĩtia rĩ mũndũ no mũndũ na akahũrwo arĩ wika tũmahĩtia ma mũndũ ũmwe gũtuĩka atĩ nĩ othe no wega nacio ndungata cia Ngai cigakĩmenya cigakĩrora atĩrĩrĩ maũndũ nyingĩ na cingĩkĩhĩtia rĩ akĩmenya atĩ mũrigo wothe ũkuithia andũ othe nĩ ũhoro wa ma ũkĩragwo cingĩkĩthua ndongoria ikinyagĩra nyeki nĩguo maũndũ kau nĩgekenda gĩkorwo gakĩrorwo tondũ andũ amwe nĩ marakĩhĩtithia rĩ akĩmenya wahĩtithia andũ mũndũ wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga kĩro gĩthĩi ngingo nĩguo koguo andũ makĩmenyerere mũno karwĩmbo karathiũrũka TikTok karauga Anania na Safira tũkũmera mũno ngwĩciria thikari karĩmbo kau nĩ karatwarana na ũhoro ũcio rĩu ici ithuĩ tũkuga tũcikinyie hau tũtigĩrie njaũ tondũ wa mũkami mwega nĩ atigagia ndũkamaga rĩothe akĩrĩ hega mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga no kĩragwo anyitwo ningĩ no arahinyĩrĩrio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kalonzo kũratuĩka atĩrĩ he is the next man in charge the man to watch nĩguo kũragĩtuĩka no arĩa mararia rĩ nĩ ambunge na maseneta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Macako na kũrĩa gwĩtagwo Makueni tondũ ndĩrakĩonia mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka mheshimiwa na irare kũndũ gwĩtagwo Utawala kũrĩa Utawala ĩngĩtigana na tuo ya Nairobi kũrĩa kũrĩa mwena wa Eastern nĩkuo aragĩtindĩte mũthenya wa ira na arĩa makĩmũrũmagĩra mũno marauga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Raila nĩtũgũsapotete mũno twere ũyũ witũ na ithuĩ reka ũndũ ngwĩciria Raila handũ haroneka ta haca
aceceke muno tondu for the first time turona nginya kuria gwake kuria Nyanza ena mbunge marahana ta mekumukararia ndionire mwari muri tokoro MCS Evans Kidero akiuga ri mwena wa Nyanza ni ugeta na kindu gitagwo political liberation horo akorwo ni mohoretwo ari maundu megie utati na agakiuga ri ni makumenya kiama kiria kingi maguform yuko gitongoria kuria mwena wa Nyanza ndia metukirora ngathiti ntukura mundu witagwo Bandi ni chairman wa ODM ni ugite kiria giatumire ODM ituike ya kuhotwo ithurano kana Azimio hotwo ithurano president ukumurika maundu macio na ndikieka ni gite kiria giake gia tene arenda tondu igwa yukira minority no ndo gikinya ni aragira tikikare na wiza karia niguo wagwete horo wa ikamba-ini ndari kana kwi mubunge we Nduma-ini ndari na thitima mubunge etagwo Baire ni murengere thitima gwake Gitengera na kuria Kitui na ngwiciria ni horo ubati uko kimurikwo na njira imwe kana eri gitondu jambe no igwire uria akorio Gitengeria yarumirie mundu kofi ruhiwa thitima etagwo kofi stima tioro no ya to tukimurika muno makiri horo wa thitima andu na kundu kuingi muno makiri tari kuria kundu gwitagwo Thika ri andu etagwo Kisii Estate na andu makoragwo nginya makite kuria thi wa cia thitima na mageria kwirwo matiguaga na igwire aria magitongoragia uhoro wimenya na KPLC magitariria wega muno makiria ona kiria gia bata muno makiria ni security yaku tondu ria wetamberia thitima ri weiga ugwati-ini munene no sinugo ko wi mutino uria munene andu ingi ni mendete muno gukorwo magitamberia thitima ni muga no waya unyitithania uguo but it is very risky niguo gwiciria ni kaundu gabati gukorwo akimurikwo riu bai Nduma-ini ndika ni akigoria tawa kana tosi ni agucokio some few years back the line nigetha nake agicame akigwa kidogo kwiragwo nginya na nginyukia nitwaranaga niguo na njika itire maruru niguo taguo no akigwa hokaga riu gwenda tuguthuke riri kuria wanjiraga ni gwikira kagoti ga kara ka meteorological nigetha tukirorera maundu makihana nigetha mundu uragithie kuria Nairobi akimenya kana negukua fulana kana negukua na nikuhete muno makiria PM tondu riu kuragituika ati 13 degrees Celsius ku ni kuheagwo fiu negukiheaga na temperature negukinya hau na haria gukiambata muno makiria guthakira 20 koguo negukiuga riwa tuhota gukorwo tukiurana nario kidogo na maundu noguo makihana ginya kuria kundu gwitagwo LD kana Eldoret thiini wa county ya Uasin Gishu andu agwitu amwena ucio ona gukuragituika ni gukorwo kwina heho andu gwitagwo na Ikuru kuria gwitu andu awaru Fagoni kuragituika guku hihi mwahoto gukwo mukihitukirwo ni kariu uguo muhiuko koguo mundu raekue magoti maritu no wega gikue gabura tondu gutigukwo kiri kuhiu muno makiria andu agwitu Nyeri guku nakuo ngwiciria heho nikuo irakuana muno makiria koguo mundu agikue gabura na njira iria kiagirie muno makiria ni njui njamba iku murata wako mundu gwitwo Ben Muga ni akorwo kigua ndeto iyo ne uko agikua furana uguo niguo mundu magikihana nigetha mundu wa ikorwo agikiroka bwana PM akimenye mundu uko agikara na njira hana atia na njiragwo ati ni kuri andu mekuria gicuga-ini andu mehakuhe na iriaga ni kuraga muno iria ni riuraga no na gukiuraga ri uragiro githiginaga kwi rugari muno tondu rwego riu nginya degrees ni kwambatira nginya 28 gwiciria haha ni rugari muingi muno makiria gwiciria maundu makire mega mundu akimenyete kwa gugitinda atia gukiroka atia nigetha eko akiharie na njira iria agirie muno makiria ucio ni uhoro wa ma gwiciria twambe twikire no tutanaikiria ri kuratuika atumia aria atongure aria mena miaka 40 ri ni marakinya handu makagia na depression na kiria giatuma magia na depression ri ni tondu mutumia anatonga nagia na tuindo twake riu nyana kenire mago ni kumurumirira muno ni aremago ndungimuhuhira kihuni ona ndungimugambira sikisiki riu magaikara uguo gutiri mundu ramariria tondu makiri na indo riu ndu
ucio ni uratuma atumia acio makoro depression ikiambatira muno niguo tugukiumiria kada citu tuciria atiri mutigatigire andu aya muno aya meka gategiria bote matire thina muingi riu no bata ni ukena no nduraiguika mundu menoke no kota kindu muhuko no kire kire mathiini waku ukena proposal ino proposal ya yundu ati tukena objective hano acio mabataraga uguo riu no kiuria giakwa kinene riri kuma miaka 18 ona ti 18 tondu yo hegi no menini kuma miaka 22 ri nginya 40 ri uguo atikite miaka ta 18 hauguo niki arekaga atana korwo kiugo ati riu ningi ni anjia kugia stress cia kwa gendo kana ne pombe na marafiki ni wacio ri tigo kiugo tukumahe maitho na to wacio riu acio akiria na marafiki ni kuri angi na wa kanitha maregeire guku riu akwiraga roho ndari araria na goja wakati wa bwana akigoja agastukia 37 haya mundu ni tondu most maiko mewira ni athukumite na tuindo twake ona okorwo akiri na gakari bara riu hari hekanda yo ikarite uguo riu muhiki ucio ikara ni aretigirwo ndirathikagiria mundu handu wi agakorwo kiuga atiriri reke mwanake kuma miaka 22 ri guthii uguo tondu riu ni ambia gukorwo agikura ri akambiria gucemanagia na iretu tikuga magacemania hiki mwiri no reke uka interact na uguo mukaria ukamenya ngani endete u ngani endete na ukamenya kiria wendete ni getha ugakorwo kiharia ni getha ugikinya miaka 25 26 ri ugakorwo gibanga ni getha maundu mako makikiagirire tondu ri wajia ukorwo getha mundu wina miaka 30 ugwetha wina kiria gitagwo time ni ragutengeria uguo na nduna pakumenya mundu muno aciari ni maragutengeria society yothe niwe kuriire maitho kama una wira Nairobi niki wagite na andu akorwo no kwaria ndiraria uguo na information ndirapass ndora twahutia andu no ndigo kiugondo muna auntie yako na geithike muno makiria ni arakerire muno makiria tondu nake ni mundu wa gukira tene riu ne joni atwiroire muno makiria ageithike muno makiria etagwo wa maitha kana nyina wa Jeri auntie wa maitha kana nyina wa Jeri nyina wa Jeri wa Jeri ageithike muno ageithike sana kaundu kau nako ni nguguteithia turari nake ndaguthukite kuria gwitu anjira mundu maundu maikari maundu mahana ate riu amenya borugi uguo ri wakimenya marakienda atia iguo wikari kwira kuria mbere ti gukoroka ndogo ro ya guikara wibangite ekada kuria nakuo Bomet tutanaikiria ati ira ya bike faithikiri kana motorbike riu arakoria ihuire njuki na anga faithikiri kidogo gitagwo motorbike na njuki ri anga ni itwarana tondu kuria rwa kadio kana no ririkane last year hindi no ya covid ri kwi mundu bado wekitwo uguo mundu ya motorbike no ri arakoria ihuire njuki ni ogwati koguo ni mathamire waigua ni Bomet no marathi okay tutigo kigondo niguo good tobe tuikirie ona twacokereria ni tukurora maria mamotetwo rangi thiini wa ngatheti-ini citu ona ndumiriri yaku no tukumithoma